mitaratara iria thirikari ya Kenya Kwanza yambikite niguo kuhuthiria a Kenya mũtũrĩre ni umwe wa maria President William Ruto ambĩrĩirie na mwakiheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri kugerera bunge, na haha ambĩrĩirie na kugathĩrĩria itua rĩa thirikari rĩa kwenderia arĩmi bataraitha nyihie thogora, akiuga nĩkĩo thogora wa mũtu ũthiĩte thĩ. A 2 kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous Gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. Augete thogora wa irio waikũrũka bũrũri-inĩ, a Kenya nĩ marihotaga gwĩtigĩria mbeca mũhuko, neyo nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa thirikari yoete kwarahũra ũtonga wa bũrũri ũndũ ũmwe na onjoria nini, akiuga tarĩu arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũraha mawega ma mũtaratara ũyũ. Yesterday, I spoke to several farmers in different parts of the country. Ms. Alice Nato, a single mother in a place called Milo in Bungoma, told me that the 2,500 fertilizer had doubled the yield in her farm. But it was Mr. Samuel Chacha of Kuria who graphically painted the picture of transformation the fertilizer subsidy has done in his farm with a phrase that struck my mind. He simply told me, Mr. President, shamba yangu ina meta. Augete thirikari nĩ ĩrerahĩra mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩte kwarahũra thoko ya iria bũrũri-inĩ, na ica ikuhĩ arĩmi othe marĩrĩhagwo kũringana na gĩkĩro kĩrĩa ng'ombe ciao iraruta, kuga atĩ o ũrĩa gĩkĩro kĩ igũrũ noguo mũrĩmi arĩrĩhagwo mbeca nyingĩ. The government working with milk processors, and I had a long conversation with them in Nakuru. We are mapping the country to ensure coolers are supplied where they are needed. Soon, farmers will be paid based on milk quality, boosting incomes, and they can also enjoy global market access. Orĩtie a Kenya ona thengia wa gũkorwo kwĩna moritũ marĩa mokanĩte na mwerekero ũrĩa thirikari yoete, matigakue ngoro nĩ gũkwagĩra, amu thirikari ĩrambĩte gũthinga mahoro marĩa mangĩrahorokirie bũrũri irima-inĩ rĩa mũrigo wa mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui.